Mũndũ ũmwe nĩ aikĩtio ngono na ng'ombe inyanya ikaiyũkio nĩ borithi thutha wa borithi kũhobanĩria rori ĩmwe ĩkuĩte ng'ombe ũtukũ hĩndĩ ya birigiceni ciao cia ũtukũ. Upon searching the lorry, they found the lorry was loaded with 8 dairy cows, which was suspected to be stolen. And one person was arrested in connection to that. Then the lorry was brought to the police station and together with the dairy cows in our custody. Komanda wa borithi Githunguri Abdikadir Maricha augĩte obitha ake marahobanĩirie rori ĩno na kuona nĩ maraunĩte watho wa gũkua ng'ombe ũtukũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho ũrĩa wahĩtũkirio nĩ arĩmi Githunguri. Ũndũ ũmwe matirarĩ na marũa magĩrĩru ma gũkorwo magĩthiĩ ũtukũ makuĩte mahiũ. And whoever transport cows or any livestock, any animals, must have a valid permit from the Ministry of Livestock and Fishery, not anyone else. Apart from that, there must be a sales agreement between the buyer and also the time of transporting matters. It must be day hours. Gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũrĩmi umĩrĩte gũteta kwendia ng'ombe ciake ona kana gũkorwo agũrĩte ng'ombe, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte borithi mekũĩre ng'ombe ici nĩ cia kũiywo. Gũkoretwo na ũici wa mahiũ makĩria ng'ombe cia gũkamwo kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa borithi marathuthuria rũrenda rwa wendia wa ng'ombe cia ũici kũrĩa ciyagwo mũrĩmo ũmwe igacenjanio ciugo-inĩ cia arĩmi arĩa marekũĩrwo na kwendio ĩmwe kwa ĩmwe kuma ciugo-inĩ cia arĩa maracihithia agũri mategwĩkũĩra nĩ cia kũiywo. They can use any means of transporting stolen cows. So I'm urging members of the public, kindly share information with us. Share information with us. When you see a suspected vehicle that you suspect maybe it is transporting stolen livestock, please report to the nearest police station. Rĩu komanda ũyũ wa borithi orĩtie arĩa maiyĩtwo ng'ombe ciao kwĩyumĩria ceceni-inĩ ya borithi Githunguri nĩguo matambũre ng'ombe ciao macokerio rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere na ekũĩrwo makĩria gũikio ngono. We are suspecting these are stolen dairy cows and I'm urging the members of the public, those who are doing dairy farming, to come out, those who may be lost their livestock, to come out and identify if these animals, cows belong to them. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.